Muthi wa mwambiririo kiumia giki thaa 2 cia utuku riria mutino uyu wahanikire, family ya Jack Macharia ndingiahiuhire gwiciria ati no akorwo ari umwe wa athii aria mari ngari-ini ino. Muci kwa Jack ituura-ini ria Maziwa mwena wa Kiamumbi tugacemania na Rebecca Muthoni uria ni mwari wa nyina na Jack na akoretwo agiikara guku kwa ihinda ria mweri umwe muhituku. Muthoni agatutariria ati ti mutugo wa muru wa nyina gucererwo kuinuka, no ningi ona thengia ya kwaga kumunyita na thimu ndagiire na wagagu o wothe, kuona no ehokaga ni ekuinuka. Kimweterera uria tuhuragira thimu ni ndwa kana gathia cukuru ndahurire. Ripoti ya gikuu giake yacokire kumakinyira muthi wa keri thutha wa Jack kwaga kuinuka utuku ucio. Muthoni agitutariria ati kinyagia o muthi ndari amenya no wamuhurire thimu. Akiuria, we ni sister Jack, unaitwa nani? Tugikimwira uria twitagwo na niguo akiugire Jack amekufa. Riri ni igutha kuri family ino kuona mutumia wa Jack Kezia wa boy arakoretwo ahuruka mweri umwe muhituku. Ndiwe ni atengiuga tondu kuri undu utangi accept no happen that soon after mutumia yake kututiga. Ari mwana wa gatano thiini wa family ino, Jack aranyitirire ithenya inene muru wa nyina Steven akiuga arari na murigo wa o umwe wao. Koro undu uyu wakora mundu ungi Jack guti undu thaici atangikite guti handu atangingirite ni undu wa guteithia, na ndiwe no ngicoka ithenya-ini riu ringi, na ndiwe ona kana ni thirikari ira twinayo yahota gututeithia ria brother yakwa aratuteithagia. Ria muthia Steven gucamania na muru wa nyina agatwira ni magire na giikaro kia mwanya. During that time he maundu amwe anjirire maingi muno ma muturire wake, no nie ndiaciririe na ndiagiire na guoya tondu tithia mbere ni aheaga uhoro wake muno. Thengia ya mawira mangi ma o muthenya, Jack arari mutungatiri aria marutithanagia wira nake makiuga ni moro ni mundu wa fata. Muthenya ucio prior to the accident ni twari na Jack less than 24 hours. Maita maingi ni maria turakoragwo na Jack muno nikirona turathia kundu gwigutiganite to ni aroneka. Thutha wa gikuũ kia mutumia wa Jack, Muthoni akoretwo agiikara na ciana ici, uria mukuru ari na miaka 2 na karia kanini gagitigwo kari na mieri 3 tu. Mwana ucio neraikara ena loneliness tondu nerarigwo ni kibaba atari aroka. Ka kanini ni karasimairaga na Jack, thaici wonge gasimairaga tingisimaira. Ta ithe munini wa ciana ici, Steven agatutariria ati wira munene uria atigirwo ni kurera na gukinyaniria kiroto gia ciana ici ta uria aciari yake marendete. Jack is very hard working na nie ndigutigirithiria ni ngutwarithia ciana ici na mbere haria tukuhota. Ni akono nyende tuteithiririo tondu ciana ici ni nini, tondu akonekana akaga 3 months karatigirwo we kanini karahuthira iria na nani na iria ria uria nani kugura mukebe umwe ni 1800. Miaka ina mihituku riria Jack na Wambui mahikanirie na makirathimwo na ciana, kioneki kiao kirari gwitungumania gutigirira ciana ici ni ciagacira miturire-ini. Wigirereki uria riu utigiirwo ari na ariu a nyina makihoka ati ni megukinyaniria kioneki giki. Handu-ini ha Kameme TV kuma ituura ria Maziwa Kiamumbi, gitagwo Ngina wa Wandirwa.